Hi guys, tata wanyu wa Ngogoyo Eunice Nyambura N nindacokereria ringi muthenya wa muthi na ni mwihoko wakwa ati haria hothe uri wi mwega na Ngai ni akumenyereire. Nindoka nigetha tutuike a kwaraniria na nindiamenya maundu maria ngwaririe haha ni maundu meguteithia mundu. Umuthi ndirenda kwariria uhoro waki. Umuthi ndirenda kwariria uhoro wa ndamurano. Ungimenya atia ndugwi ndamurano kana ungimenya atia ndugwi gwikana. Undu ucio niguo ndirenda kwariria muthenya wa muthi. Ringi we mundurume wanathi kugeganira andu ingikunyita ingigwika ingikugariurania ingigutamura na ringi ona nduwi tondu ndu wa mbere nduri weiko kamenya kana ni wigwikana. So ungimenya atia nduwi gwikana, ungimenya atia nduwi gwikana. Iyo niyo topic ya muthenya wa muthi nigetha ndugathie na kuria njokira hagoria wigwikana na ona ungeheo no ngigiro murigo hau uguo ri ndungihota gwika ate ndungihota kuruta wira uria kwagirire. Iyo niyo topic ya muthenya wa muthi. No itanambiriria oro ringi kuririkania nini wanyu tata wa Ngogoyo Eunice Nyambura N na ngwire ni wega gwitikira gushare kulike na gusubscribe thini wa channel ya tata wa Ngogoyo. Itikira gushare kulike na gusubscribe thini wa channel yakwa. Ucoke hihinyaga kengele nigetha the moment I upload video ugakorwo uri wa mbere kwamukira video iyo. Ndekira video igagukinyira na njira na ihenya. Njoke ndimurikanie ni wega kwirorera video ukarikiriria tondu ucio noguo uteithio munene ungihota gusupport tata wa Ngogoyo naguo. Na wona weka uguo ri nigukena muno na Ngai ni egukurathima. So karibuni sana na mwigo muri haria hagiriire. Njoke nguririkane wewe wina thina wa erectile dysfunction, wewe wina thina wa low libido, wina thina wa arthritis, wina thina wa acidity, mirimu yothe namba ya tata wa Ngogoyo ĩ hau aranie nake nigetha tuhote kumenya uria ungihota guteithika. So ungiarania na ni ri ni ukunginyira na ni tukuhota kumenya uria tungihota gwika uria tungihota guteithania. So mwe karibu sana na njoke ndimuririkane andu aria marahurira thimu mena itheru riingire nie haha njukite ku entertain itheru njukite ha tondu uyu ni wira na ta wira uria ungindutaga. So please ongikorwo mundu wa muthemba ucio aria mahuragira video call sitari na bata, video call njaganu sitari njega, please icio nie ndi entertainaga thini wa channel yakwa na ni wega tuheane itio iria ciagirire. So karibuni sana na muigwe muri hari hagirire. Hihi we mundurume wanakorwo ukomete na atumia aingi wanagia ndugu nyingi muno cia kiwendo na ringi ona hindi urenda muhiki umwiraga ningi kunyita ni ingigwika wigwe wega. Riu muhiki ucio ri egutura eriragirie gucemania na mundu uturaga amwiganagira ingi kunyita ingigwika ingikwarurania ingigukenia no ukene muno ndungidiga kwa ukona muhikire ni arerire gukorwo na mundu toriku muhiki ni arerire gukorwo na mundu tocio no mwacoka mwakinya hari ri mutumia kana muhikire agakora niki agakora ni gute ungimenya atia ndui gwikana. Sign ya mbere ongikorwo waneka muhiki ucio wanageria kumurumirira akaga kukuoera thimu muhiki ucio akadisappear wa mbere ukamwika akadisappear wa keru ugeka akadisappear wa gatatu ugeka akadisappear andu acio matiendaga gucoka hari we ringi owe umenye wi mundurume ndoi gwikana ni hari o kaundu karia mutumia ucio onire kuma kuri we na akiona nduramukenia uria gwikite ate uria kwagirire tondu mutumia agiuka hari we ri oka hari we nigetha wikete nigetha umukenie no ungikorwo oka handu umukenie no ambire kumutangatanga wehereire ri ucoke muitiriri giko wehereire ri mundu ucio ndanaigwa wega. So ungikorwo mundu wa muthemba ucio wikaga andu magikuragira wi mundurume ugeka muhiki agakurira wageria kumurumirira ndarenda horo waku aturaga kugatithagia kona umenye undu wa mbere ndui gwikana. Undu wa keri kumenya ndui gwikana ungikorwo we ndwitagia kame no nenya ni kuri mundurume mungikara nake ndaragwitia kame ni atinda hau agucuthiriirie atuirie kiona uria areka winamiriirie ndina no acuthiria atwarana na ndina nginya uria cirathi no ndakihota gwika ndangihota kuhoya. Ongikorwo wi hau na wi mundurume na nduhotaga kuhoya kame ndungihota kwira muhiki ni ndirenda umenye we ndui gwikana tondu mwikani wi gaturi no mwaka akorwo no mwaka undu wa mbere akorwo ni aramenya kuhoya akorwo ni aramenya gwitia ni ndirenda nukune kana ndukuhe akorwo ni aramenya gwika ati ni aramenya gwitia no riu ri tutinde na kame gagithiurukio nyumba ngima gathiurukio kahurithukiririo nyumba ngima no we ndungihota gwika ati ndungihota kuhoya ni urakona ni uragacumikira no ndungihota gwika ati ndungihota kuhoya. Ongikorwo wi mundurume uria utahotaga kuhoya kame umenye undu wa keri ndui gwikana. Ongikorwo we
nduhota kuhoya kameri umenye ndui gwikate ndui gwikana tondu korwo ni wi gwikana ri ungitengerithania nako wakona ri ugatengerithania nako ugakauma thutha no riu ongikorwa no ukerorera ri by the way kuri arume ona mugithi mukome na uriri wona mundu ucio uri areka ri ni tara shy off ni aretigira ndarenda gwikate ni tarenda titarenda ekegwire mundurume real man mutigikoma na mundurume hau ugo agucuthirie kana kwirorere asa atakuchangamkia so ungiona mundurume utarenda guchangamukira kana utarenda kuhoya ri ucio ni mundu utoi gwikana. Undu wa gatatu wa mundurume utoi gwikana ni mundurume uria utaranagiria na mwendwa wake in everything, in every romantic relationship. No muhaka mukorwo ni muraraniri na mundu waku ukaraniri na mundu waku. Communication ikoragwo iri key muno no twende mwira communication niyo key ya relation, niyo foundation ya relationship ciothe. Ongikorwo wi hau na wina relationship na mundu na mutiaranagiria hau atire relationship tondu relationship ri ni communication. No muhaka mu communicate na mundu. Ndungijira ni unyendete na ndura communicate, ndungijira ni unyendete na ndura nyonie through wikata through kujariria kwariria mundu ni ukorwo ukimaanisha maundu maingi muno. So hinda mwathi wikana ri no mwaka ukorwo you are a good communicator. Kwaraniria na mundu waku no mwaka umwaririe uraigua atia, ni ndiragukenia, ni ndiragwika wega, urenda guhutie ku. Mundurume uwi gwikana ni ambaga kumenya mundu ria menake partner yake ni arenda gwika atia, ni arenda gukenio na hena maundu angenda kuigua. So ni wega uga communicate nake ukamuria ati hau ndakuhutia ni wega ndagwika ni wega no riu ni wathie na mundu ndukwenda kumwariria umukiriirie oro uguo na hindi ni uratua ni gwikana ndui gwikana ona no boy mundu ucio mwinake ona ni kono no ni no boy ni tondu wa riri tungikomania ati na ndurenda kunjariria, tungikomania ati na ndurenda kumenya kana ndiraigua wega, tungikomania ati na ndurenda kumenya kana ni ndaiganira. We wona warikia ri no kuhugura ndina gutiri undu ungi. Communication ni foundation ya every relationship. Hatari na communication either ni hindi ya ndamurano, either ni marriage ni, either ni relationship ni, communication no ikoragwo a foundation ya maundu mothe. So mundu na mothe utoi gu communicate ri ona ndamurano ndangihota tondu no mwaka u approach mundu okay communicate na kumwire tata wa ngoko ni ndirenda umuthi ni ndirakwirire, umuthi ni ndirakubatara, umuthi ni ndenda twikane, umuthi ni ndenda tukomanie, umuthi ni ndenda ndamurano. Ongikorwo we you are a poor communicator ona ndamurano ndungihota. So ongikorwo ni ndenda ndamurano ri no moka ukorwo uri a good communicator ati ni ukota communicate na mwendwa waku. Undu ucio ungi wa mwisho uria ngwariria wa mundurume utoi gwikana, ongikorwo ndungikara nui mbere ya mwendwa waku. Ongikorwo ndungikara nui, ni kuri mundurume utangikara nui mbere ya mwendwa wake. Ona atumia ni kuri matangikara nui mbere ya athuri ao na ni ndui niki giki kihithagwo. Ndimwiraga nyame ina hauri no teno i haha guoko-ini. So in fact ni ndui ni cia kiguo mukoragwo nacio nyumba. If you are ongikorwo we wi mundurume uyu uhoro wa gwikana no muhaka witikire njaga yaku yonwo ni partner waku. Ati hindi okorwo ni partner yaku araina itina ku nyumba, ararihiuria ku nyumba wona urona uria areka. Ongikorwo we nawe mundurume ni uma gwithamba ukaguotiga gutinda ugikira nguo ni ciaku urekira ati waikara na mundu hau ni uramuconokera. Mundu ongikorwo ni utwitwo ita ni muraikara nake niki kingituma wende kumuconokera. Taru wahota gukora kuri mutumia utoi njaga ya muthuri wake ihana atia. By the way ni aingi muno ndoi njaga ya muthuri wake ihana atia, amionagira rungu wa mirengeti no amenyagira njaga ya muthuri wake na ti amione ni amihutie kauga yes ni muti ni awigua kogo ona ndari awona oguo no ni awonagira ki awiguagira rungu rwa murengeti. Na hindi ni muruga mutumia na muthuri no muthuri ndoi njaga ya mutumia wake, mutumia ndoi njaga ya muthuri wake. Ongikorwo muri andu mena relationship ri, ongikorwo ni muikanitie ri nui yake murahithana, ndureke mundu one nui yaku nawe ndureke one nui yaku. Yani onania nui ni ndui niki gituma muigwa muconokete ati ndungikara oguo, ndungikara utari na nguo. In fact ugiciara waciario na nguo, waciario we nui gutie kindu wari nakio. So
hinda uramenya ni gwikana murekana ri mwikani mwega ri ndakoragwo ena nguo riu ukora mundu mwe ni muthire gwikana ambirie kurutania mabaike one by one hinda muthuri ni waramurutania nake mutumia guku ni nyathara aruta ng'ang'anie na inyatha ciohete mikando na miakanda ndirahota gwika ndirahota kuoheka ni tondu uria inyititio mundume wothe mwikani wega nietikagira gwikara nui mbere ya mundu wake reke ikara uri no reke mutumia waku athome mwiri waku uri ohana reke akuone ona hindi ya ukitie ri ukoragwo ohana atia reke amenye nginya na wokia ri mikiha waku ri iyambaga atia ni wega gukorwo wiki ni wega hindi ya murekana ri tekera gukorwo wi nui mwe na mutumia nyumba muri eri gutire mwana no ri unde ndungikara nui ndungendo none nui yaku nui yo wigiire ureke mutumia waku one nui yaku na wewe mutumia reke muthuri one nui yaku as long as ni mwetikirite guikarania as long as ni mutuite itua ni kuri na kundu muratwarana tigai kwenda kuhithana maundu mamwe reke one kiria arenda kuona tondu onake ona egugitiga handu hariko egugitiga handu hau by the way let me surprise you ni athuri aingi muno mutumia angikwira na haria etwa akarore mutumia wake ona ndangimumenya ni tondu ndoi kare makamwire ona kamwe ka mutumia wake ni tondu wake atakire ona ndu ya mutumia wake nake muthuri no akwire na kwa mutumia rwate ndoko tambura twireka no muthuri waku ndangota kumutambura ni tondu wake ndari ona njaga ya muthuri wake so mwikani wega turi ndahithaga nui yake ni arekaga mundu emenake one nui yake na mutigetigagire kuona nui ongikorwo muri andu eri mari wendo-ini ri tigai kuhithana maundu maya tiga gwitigira kuona nui ya mundu uri ongi ni wega umione nigetha ona mundu ena gathina ri ni ukuhota kumenya irari urahanaga umuthi tiguo hana so ni ukuhota gwika ati ni ukuhota kumuria ciuria so mundu mothe utoi gwikana maundu maya ndagweta ndakoragwo enamo so ongikorwo we ni uramenya ni uremagirirwo ni tumaundu tutu ndagweta ri tiga utinda ukiraha mbere ya andu uria ui gwikana aca amba wike tumaundu tutu nigetha tumenye ati ni ui gwikana na wi mwikani njorua gukinya hau muthenya wa muthi ndimwendithirie muthenya mwega na ndimuririkanie oro ringi ni wanyu tata wa Ngogoyo Eunice Nyambura N na ni ndiracokererie ihinda ritari haraihu tondu ni hari undu ndienda twaririe topic yake reke ndige kumwira theci mutikambire kumicumikira no ni topic njega muno ndiracokereria ihinda ritari haraihu ndukae guthenga mitambo-ini mugie na mahinda mega na mwitikire gushare kulike na gusubscribe thini wa channel ya tata wa Ngogoyo. Shalom shalom shalom.